Hatire ndonge. Ni wega ritumura ngatheti nginya haria riri thaire matamare ho Wewe mwiroreri ukorwo na extended version no no mukoragwo na area ngiko ta reels wino ni uhoro wothe koguo ri jaheko yuka kwa uigi tukunywa matuika tukinywangaga mai na we ratirora wi mucie karibu sana tumuramure ngatheti hamwe na ndirambiriria na ngatheti ire raiga atiriri muthenya wa June 25 mweri miaka iri mithiru muthenya ucio no acenjirie muonere wa bururi kana no acenjirie bururi na njira nene muno nikio headline raiga the day that changed Kenya tondu muthenya ucio thini wa bunge ya bururi ni kwaciragwo uhoro wigie kuhitukio kwa mutaratara wa watho wa kigina na akenya ni makaite makauga watho ucio wina tucibao tubatie kweherio twa mahinyagiriria na magikaya muno na thirikari ikirwo yeherie undu ucio na makiaga kweheria hindi iyo na gocoka gwituika atiriri ni gwakwire andu 50 muthenya ucio na amwe aingi ni aramoragirwo na rithathi cia borithi na in the aftermath ri kana kindu kiria kiacikire kwoneka ri Gen Z protest ciahanire ta cingihoria bururi kubatha bururi ungihingwo na andu aingi ni magitihirio na andu makiuragwo na andu maturire na ruo ruu miaka iri tihinda-ine ne Njoroge no o riu na thirikari ni rakigeretie kana ni rageria kuona uria ngiriha family cia andu aria moragirwo kana andu aria matihirio hindi ya ngai icio iri ta njira ya kumera pole iri ta njira ya kumomiriria minister wa maundu ma thini ma bururi Kipchumba Murkomen arauga maandamano ma umuthi matigakorwo mema andu methaite matharaita mundu tethaite matharaita wathi maandamano ni ekugitirwo ni thirikari ni ekugitirwo ni borithi no mundu ukuingira maandamano-ini akuite matharaita kana na muoroto utari mwega wokora mundu ucio ni ekwirwo makinya no twaigua ati gutire kuingira tauni ni barabara ni cia wahingwo riu kuri mweri 25 Njoroge page 2 kuri mweri 25 mweri wa 6 miaka iri mithiru ri anake magikiyura mucie wa Nairobi hamwe na iretu magika maandamano makiugaga finance bill egwe finance bill dekahituke actually mahuthagira hashtag yetagwo reject finance bill undu uria ngatheti iradirikania ati wakiririo muno kuria gwa social media undu ucio no wacokire gutuika ukireha kiagago guku Nairobi tondu thigari ne ciageretie kuinga barabara no andu makihota kuingirira Muthurwa University Way Globe Roundabout na Harambee Avenue within hours kana kwa hinda inini muno andu makiraia ikiingiha gukira borithi na hau niho mahotire guthie nginya bunge ya bururi magika maandamano makiuga finance bill iyo yeherio finance bill ino yambire kana uria yari yatambirio muno kuria social ngenda-ini cia ukinyaniria social media iginya kirehe githagathago na kiagago bururi-ini na muthenya ucio gugiciarwo rika rieru siasa-ini cia bururi rika riri ria Gen Z rikiingira thini woteti wa bururi na mururumo munene hindi ono oguo mwana kiogwitwo Rex Masai arathirwo na akiuragwo gucia niwe wari wa mbere kurathwo maandamano-ini maya President William Ruto thutha ucio ni acokiria kiaria na akiuga maandamano macio ni matuika treasonous kana ni mahana tari thirikari mekwenda kuhagura na akiuga ni maingirirwo ni andu ugwati na mikora na akiuga thirikari ni kuhurana na andu acio na hinya wayo wothe wari muthenya wari no shamba muingi muno muthenya andu mari no rume muingi muno muthenya thakame itekire nyingi muno na muthenya wekekire maundu matari mega history ya bururi igicenjia kuma hindi iyo gwekinya thaa 8 cia muthenya ucio anake na iretu ni macindete borithi hinya na makiingira nginya bunge ya bururi ni muririkanaga undu tari woneka na makira abunge tuoka kurega muhitukie watho uyu gwekinya thaa 9 cia muthenya ucio thirikari ikihuthira hinya mukiruku bururi ukihana ta wage anduma kiama kia madagitari goko bururi ni makoga muthenya ucio ni matarire makiria ma miri 13 goko Nairobi peke yake muno haria bunge-ini ya bururi no andu aria matetagira ihoto cia mundu marauga atiriri mari makiria ma andu 60 aria moragirwo muthenya ucio
na angĩ aingĩ mũno magana na magana magĩtihio na makĩgurario ũru. Family cia endwa acio igĩkĩhũthĩra mahinda maingĩ mũno gũthiĩ thibitarĩ gwetha andũ ao, ona gũthiĩ mocarĩ gwetha andũ ao arĩa moragirwo. The dead became martyrs and the living and the injured living heroes. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Arĩa mategurarire rĩu nĩo njorua na njamba, na arĩa makuire rĩu makatũra maririkanago kana makanjia kũririkanwo ta njorua nacio cia bũrũri cia kwĩrigĩrĩria. Ngathĩti ya Daily Nation ĩyo mũthĩ gatũririkania thikũ igĩrĩ thutha wa gĩko kĩu, President William Ruto akĩgua makaya ma mũingĩ na akĩanĩrĩra ndegwĩkĩra kĩrore watho ũcio. Ta rĩu he mũndũ warĩ maandamano mau atongoragia maandamano mau ũretwo Kavuri. Kavuri rĩ mũndũ gĩtwo Kamau rĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa anini andũ ethĩ maracaria iturwa cia ũtongoria. Tata kuratuĩka atĩrĩrĩ, Kavuri himself is vying for the Mwingi North parliamentary seat, while Billy Mwangi, who spent 15 days with him in captivity, is seeking Embu Senate. Oguo arĩa marĩ maandamano-inĩ macio mĩaka ĩrĩ mĩthiru erĩ ao ngathĩti ĩratwĩra gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ nĩ magakorwo makĩrũgama. Amwe nĩ mararũgama na ũcio ũngĩ arũgame gĩtĩ gĩa Senate. Ũndũ ũcio nĩ wamomirie ngoro no kimahingura maitho to niguo ngathĩti raiga, the awakening is increasingly finding expression beyond protest. Ruto to kumira mururungane aingĩro nĩ maracaria atĩrĩrĩ, nĩ maramenya atĩrĩrĩ kaingĩ maũndũ matua maingĩ matuagĩrwo harĩa keki ya bũrũri ĩkoragwo. Nĩkĩo maretha itĩ cia ũtongoria. Ngathĩti nĩ ĩratũririkania atĩ andũ ethĩ nĩ makĩarahũka kuma hĩndĩ ĩyo, monekaga marĩ political apathy, andũ matarĩ na bata na siasa, no kuma mũthenya ũcio makĩarahũka. Na rĩu gũtirĩ ũndũ wĩkagwo thĩinĩ wa bũrũri ũtoragio ciũria nĩ andũ ethĩ. Gũtirĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ matakinyĩraga, gũtirĩ ndereti matenda gũkorwo marĩ thĩinĩ wayo. Ngathĩti ĩkoiga warĩ mũthenya wa gĩthomo kĩnene mũno na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩkĩarahũka kuma mũthenya ũcio. Hau kando page ĩno 3 rĩ, minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ etagwo Kipchumba Murkomen rĩ, ira nĩ araigire atĩ kwĩna security kana kwĩna mũngũrũrio wa kĩũgitĩri mbere ya mũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ. Na araiga atĩ andũ arĩa kana andũ arĩa mena hinya na uge makoretwo makĩenda kuhana ta mara mobilize goons ta maracokanĩrĩria na kesi ya kũrehe ngahĩha nĩgetha ciũke ithage mĩrũrũngano ya thayũ ya Gen Z rĩ, nĩ mekuerwo makinya maritũ ma kĩwatho. Tũrerwo atĩrĩrĩ makĩria atĩ rũhonge rwa DCI nĩ mareka ũthuthuria wa andũ megatũ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa maracokanĩrĩria nyanake, na thigari cia DCI rungu rwa Director Mohamed Amin nĩ marakinyĩra ũndũ ũcio mũno, na atĩ nĩ tũkuona andũ anene makĩnyitwo arĩa marakuruhanio na ngahĩha kana maũndũ maya ma gũcokanĩrĩria nyanake. Nĩyo ĩtagwo mobilization. Key figures tũtirerwo marĩtwa mao, minister ndanagweta marĩtwa mao, no thirikari ĩrauga ĩna intelligence ya kuonania kwĩna ateti anene marabanga na manyitanĩire na criminal networks. Andũ arĩa makĩrũkaga watho, andũ arĩa matarĩ bata na bũrũri, nĩgetha matonye maandamano-inĩ mathũkie thayũ wa mũingĩ. No mũnene wa matatũ kĩama kĩa ene matatũ etagwo rĩrĩ, etagwo Karakasha, etagwo Karagaca Albert. Araiga atĩrĩrĩ, matatũ igũthiĩ na mbere o kawaida, no ona igũkwĩra andũ ikwĩre matatũ maraugire o matirĩ maandamano-inĩ, o megũthiĩ na mbere na wĩra wao. Ona andũ a nduthi haya ndiroe nĩ kũrĩ kĩama gĩkĩ, the Kenya Boda Boda Riders and Owners Association and the Digital Boda Drivers and Deliverers Association of Kenya, ona maraugire megũthiĩ na mbere na wĩra wao na mĩhango yao. Koguo rĩ, thirikari nĩ yakĩhĩtĩria andũ rũcinĩ rũu nĩ gũkĩhinga barabara, tondũ andũ marauga, andũ a matatũ marauga o me wĩra, andũ a nduthi marauga o me wĩra, andũ aingĩ marauga o marenda gũthiĩ mĩhango yao makaruta wĩra magethũkũmĩre magethere ciana ciao, no barabara ciahingwo. Haya, ta nĩ tũthiĩ karatathi namba 45 tuone hathara ĩrĩa ahũri a biacara mathire kumana na ngahĩha icio cia 2024. Ngathĩti ĩrauga biacara nyingĩ Mombasa, Eldoret, gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, Rift Valley, Nairobi na kũu guothe andũ nĩ mathire hathara nene mũno. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũmũthĩ andũ nĩ mebangĩte kũgitĩra biacara ciao.
tondu ni kurageire kiwagagu kiho anxiety ti wagagu na muno muno ki matauni-ini maria mahutirio ni ngaheha muno iria cia 2024 taru kundu gwitwo Mombasa ene biacara kuria Mvita kuria Kisauni na Nyali aingĩ ao maragire matikoroka kuhingura biacara ciao mambe marore go kuhana atia yes guthimira tondu mathire hathara nene muno hindi iyo ingi matangenda kuthie ringi ndereba cia marori maya manene ri ino ni page 4 na 5 ya gatheti ya Daily Nation ndereba cia marori maya manene maya mathia thabari ndaihu ri ona marauga mekwamba kurugamia marori mambe mathikiririe na maigue bururi waikaire atia ndugagitware rori yaku bara gacino ati ya ciringi 2 Kenya Transport Association chairman Newton Wango nyarera members we should not risk high value assets ndugamirie rori yaku tondu ramenya gukora aya andu akiria nao aya mendagia ngari car dealers no monaga Kiambu Road ni aingi muno Ngong Road Angata Road ona no moeta makinya ma kugitira biacara ciao amu no ikio mwaki ni na ni hathara etahana hathara jo amenya ngari citikona insurance tondu wikiraga insurance wa migura insurance iko ya business not ngari amwe na maraugire kaba kuhinga aikare nyumba erorere inoro mucie athikiririe uria kurathie I don't want to take chances taru na kwa nyiri umenye mundu gwitwo Cieni mwene Cieni ritio Njoroge ni acinirwo supermarket ciake na agitema kiria maciringi milioni 500 ma 50 haya kogwo riu nyiri ona kuo ni kwa yani turarora kuria kwa hutirio muno ni mirurungano ino ebu na kuo ri hori biacara ni merika kunegena matongoretio ni makiwa ni megu protect biacara ciao ati woka ri guthuka harato kuhutia biacara cia andu Embu ri ati woka mururungano ri ni mekundira nawe tondu mundu gwitwo Charles Macigo ni MCA kana ri gukuri Muranga gukuri twathie Muranga hena MC uretwo Macigo said organized groups had previously been ferried into towns to cause destruction adding that residents would not allow a repeat ni aikari ya Muranga riu ni maigete apana na no menya thina wajagia ha nona haria Jambo ithu Jambo Jambo ri oke uikurukitie ugo hituke Mukuyu etwa Makuyu kana Mukuyu uringe uthi nginya haria Muranga town gabarabara kau gothe ri hau ni hakohe harito muno ni ka hotspot riu andu ahuri biacara acio maraiga atiri tutigwetikira rita ringi guka guthukirio biacara ona governor wa Muranga Irungu Kang'ata nake akoria honge cia ugitiri moe makinya marumu kuri criminals kuri andu aria matonyagirira tondu kwi andu maroraga ni maandamano mikoraru ikoimira ikoima marima eni ona igoka kuia kuthukangia kunuha kwananga kuraga mauka kama andu matari mega kundu gwitwo Naikuru na Naivasha na Moro na Narok ri ona kwi andu maraiona kiguoya kiwaga uti tondu ni gukoretwo na ngaheha na thiko kiriai West End supermarket in Nakuru remains closed after being looted supermarket hiyo ni ahingirwo nundu wa kuiyo he muhuri biacara ito Jeni wa Mbui araiga atiriri no arariha mathire thutha wa nduka yake ya Naivasha ni airwo airwo cia milioni 1.2 1.2 million na no nginya arihe kuria Naroko Masai Morans ni moima pledged to protect businesses from looters while Governor Ole Ntutu warned against external destabilization nake governor wa Naikuru gwitwo ni kihikara arera andu atiriri distraction will not guthukagia kwa indo gutigwetekerio indo ithukagio tondu twanona hathara iria cia nareho na hau kabere taru Naikuru gwacinirwo nginya kirori gia thima mwaki na kwenya Ndarwa ri andu no marathi makiroraga maundu maria maneka kana kwanoneka no rikana nginya ofisi cia thirikari ni ciacinirwo no aririkana na account ya Nyandarua gethi hathara ya makiria ma ciringi bilioni 1 no kuratwika maundu mau mothe mekirwo ni organized external groups ti andu a Nyandarua ni andu aguka andu akureho kuma kundu kungi kiuria ni riri marehagwo no no rehaga na mageragira ku tondu andu no taruta thaici barabara itia hingo tukiuge megucoka uigwe kundu ni kwa China no uyu wa China agereire ku arehirwo no tareke njurie tondu njikara Kiambu ri ageni mangireho andu matio andu a Kiambu mutioyaine andu a Muranga mutioyaine andu a Nyandarua mutioyaine andu a Nyahururu mutioyaine ndeciria ungethie town ici citu ri andu ngi ni mowaine ni kwa jahuria biacara ni uri wathi handu uguo ugatonya na kunywa cai we mugeni ukona andu othe niwe mararora no kona bicio ni marona wewe mugeni uyu ti wagu yes ni
koguo rwaigwa Naroko governor oiga external disability regwetekereka na Masai Morans mauga nä mekå koguo ndukagerie ndugetikire gukuo rutwo kwanyu torwo kwene ugeke hathara wathi na kuni ugikora na thina tondu aikorwo aikari nio maraiga ni mekwigitira ri ni hatiri ndu matangi gwika riu hakinya ni andu megitire Njoroge ri bururi atia kwena borithi no borithi nio magire kugitira tondu borithi matiagirire kuratha mundu magire kunyita mundu mamuto tondu taru Njoroge ungiuka na Njuguma haha ri na ni njuke na Njuguma ri to kuraga na ithuĩ ri haya ungithi page 4 ri page 4 hau kado ri president ni agiririo kuongerera ni ari na ni endaga kuongerera mbeca na njira ya magoti no uhoro wa mirorogano ya Gen Z ni agiririe president akinyanire itua riu koguo hau Gen Z na masko ire tondu ni magiririe president ongerere andu magoti hindi yo kana hindi yo tondu president ari agerere magoti na kindu 22% no riu kuringana na uri andu acio manegenire muthenya ucio na Gen Z makiumira na makirurungana ri uhoro ucio wa president wa kwenda kuongerera mbeca ri ni wa na nikirona nginya mwaka uyu ri ni thirikari ndirare haha handu igiongerera magoti ko ni gacenjire nginya muonere wa thirikari na muonganirio wa magoti gatheti kanjira president ekiri uguo thikũ igĩrĩ thutha wa maandamano ikorokete uguo kabere ni gutigire andu makuire haya ni tuthie karatathi namba 7 kindu kiria twagiririe gwikari kama uri ni tukwenda kwira thirikari ihuthagire intelligence yayo wega tondu ko ni yakihuthirie intelligence wega na meri turi kinigacagua no arikana tondu intelligence ni ngerie president atiriri kindu kiria gibangitwo hana gigukari ni kiurugo kira finance bill ino metigana nayo mieherie no riu ri ndikiwe mecira makora makire undu ucio ngeheretio mbere gutanekwo maandamano hathara no yothe tanoka tereke tuthi page 7 tuone amwe aria mari maandamano-ini ma 2024 mathire kumeku riu gatheti nira twira ati aingi ao ni mararirikana muthenya uyu wega muno wari muthenya wa ruo ruingi muthenya andu makuire na muthenya andu a Kenya mathomire githomo kinene muno na njira ya uitiki wa thakame he kaundu ndona maretekanirio othe maraiga atiriri we were too young mari ethe muno and too fresh tuli amucacana and inexperienced na matiari na uge muingi to know what to do with the power we held on June the 25th kumenya megwika atia na hinya ucio magire naguo maandamano-ini macio tondu miaka iri mithiru matiari na uge ucio haya riu makauga atiriri amwe no marerira Njoroge tondu mahira maingi many lost jobs kwa nduma ni mafutirwo mahira kumwe mahira magithira mieke kiura ona ndigano cia kire yani ni muthenya warehire iundu nyingi muno citari njega hena Bernard Kavuli ucio no ndakwira urenda kurugama riri giturwa kia kuria mwena wa Ikamba-ini aruga muthenya wa muthiro amuririkania the personal price he paid na arauga nowe guthie kwi gunzi kana gutari nowe guthie bunge kuigerera mahua make nowe guthie hau kuigerera mahua amu araririkana muthenya uyu na ruo ruingi muno ndari gwe kugera kuna barabara ni hinge nginya kundu arauga ni abutirwo wira lost his job haya kwena mwiritu wari ngumo muno wetagwo Hanifa Edan athire ku Hanifa ri ritorerwo ku Hanifa Edan arauga atiriri nerakena ni magire no hotani tondu president ni heririe watho ucio Hanifa niwe watongoririe kumobilize andu magihotha makire maciringi milioni 31 iria ciahuthikire guteithiriria andu aria matihirio kana monirio ruo muthenya ucio hau akigira into the national spotlight no ne arauga atiriri the movement was never about influence ndendaga giate akorogo ne ena uge mendaga gucenjie na akauga nima ni gwacenjire to president githe ndeheririe watho no kurakitio guo mbere ri thakame raitekire muthenya ucio yeya wakwa ndengeitekire na ni ararakara ni undu wa atetiara mahani ta mangingirira itua ria Gen Z tondu riri tiari ibange in fact arauga amathoire muno au turamenete ateti aria mendaga gwitongia kiuteti turaturume meta political scavengers mendaga kwitogia no horo wa he mundu uretwo Odhiambo Ojiro ri araririkana ucamba uria onire andu ethi menaguo ni matietegaira nginya borithi riu kuma hindi yo ri wira wake ukoretwo riri guthia akioyaga documentaries akioyaga video akioyaga maandiko akioyaga ndeto cia uria borithi inyariraga andu uria andu manyitagwo migwate na maherithagio kuria gwa borithi rucio niguo wira akoretwo akiruta hamwe na ikundi cia gutetera ihoto cia muingi Ogunda ri hindi arutaga wira ofisi ya Opiyo Wandayi
minority leader no rikano pia Wandayi riu ni minister wira wake wari wa kurora policy na maundu maingi na gutariria andu uria kurathie ekorire akiabductwo a day before the parliament was breached and later released tondu ni huthiraga uge wake kura kwa social media kuheana ndeto no igwa ari wabici Opiyo Wandayi Opiyo Wandayi acokire utuika minister wa energy very good wa mahinya muruti wake wa wira uria wamwikagira research ri akoragwo thini wa social media hindi iyo riu eko umuthi uyu gatheti rauga mundu ucio riri niwe uraruta wira wa gutigirira uiguano wa ODM na thirikari ne wakinyanira akoragwo thini wa committee overseeing implementation of the MOU between ODM and the government ucio ni wira no rauga atiriri andu aitu a Kenya mena thina Kenya mena people are suffering no na rauga atiriri tutige siasa cia umundu tore siasa cia maundu issues maundu Njoroge maundu ni mabata kwari uhoro wa mogokira kwari uhoro wa mundu haya heno gireto Joshua Okayo hidio iria murugano ri ari president wa the Kenya School of Law Student Council na nako hidia practice ciokire riu oi na niambite aka ni umwe wale ma abducted ni borithi no riu araiga atiriri he lost since then he say he has lost relationship and employment opportunities no okore to Willy Oeba rauga atiriri ma weakness imwe ya monire maandamano-ini macio ri was its spontaneity tikindu kiari gibange giokaga rimwe giokaga kiongagirira maruru na mathungu andu mokaga makiingihaga gukira uria mabangite riu rauga youth hindi yo ndebangite riu ni marathi magibangaga na makionaga ni atia wega mangika wegega makiria ukira hindi yo akagota riu weri arataka ni makuire agena makinyitwa migwate agiona magite mieke yake mabururi ya mawira monete yani ni muthenya wa rehire ruo ruingi muno kuria arafu kumbere kambuni ici nene cia kimabururi ri citiendaga mundu uhana uguo tondu ariga atiriri he became a target for abduction and missed international opportunities haya matiendete uguo acha matiendaga ndungio ni hinya muno wona wira kuria wi muharine wa wi maundu-ini meho aikono uratongoria mirurungano aikia marauga ni mateire mieke mingi muno ya mawira monete ruraya yes riu ri no tuthiete tukiroraga riri gatheti na makaratathi namba 10 ni hode riu tukwaria cia githurano IBC ni ra rugoririe mutaratara uria tukurumirira tuthiete githurano mweri cigana mweri 10 wa August mwaka ukite niguo githurano gigekwo githurano kirugamagwo ni ateti marugamitio ni ciama cia ateti kana mundu kiumbe andu acio mena mahinda maria meritwo no nginya mukorwo mwikite undu muna nigetha mugitikirio kurugama ite ici muretha angikorwo hanini tu angikorwo urutaga wira wabici ya muingi public office na ni urenda gugathurwo tondu ithurano no nginya tuthurane bururi ndungirugama na kuri andu marenda kurugama wina mahinda matagukira thiko 230 ume wabici ukarugame wagirirwo kuma wabici mieri 6 mbere ya tuthuranite na mieri 6 ni kuga February 10 mweri wa mwaka wa 2027 yes ukorwo umete wabici iyo uthie ugethe gite kiu urenda haya ene nyu cia macio teti mwagirwo gutwara membership anyuri nigetha kumenyeke ngania ni wakiamangania cia macio teti mure gwikinya mweri 16 mweri wa 3 mukorwo mutwarite maritwa ma membership members anyu haya mucoke mwike nominations ndu waiga maritwa ginya simbo ago kama wira kema gya kiuteti urenda gikaruga mahindi yo ri wina yani andu onda gukaruga mawe mundu kiumberi independent no ginya thio ni anelebo yaku ucoke muthenya ucio ri tareka tobe turikie cia political parties soka toke andu kiumbe muthenya ucio wa mweri 16 mweri wa 3 ri Kenya ndike tondu ni thiku cina fata muno 16th March ciama cia uteti ikorwo ciugite andu aria maratha tigiti nacio aspirants na mugekira nomination ku na igekwa mweri cigana
koguo notice yanyu ya kugani mwena arumiriri mwena ahuraniri aiturwa atigiti wanyu aya mweri 16 muheane mucoka mutwire atiriri mweri 16 yoyo ithuere twetakia matuga kia DCP for example ri aria marenda tigiti wa DCP ri magekatia tukacaria candidate Najereno na muthenya muna na nekona haya ndanyita mweri 16 wa etatu ndandita date icio todo chair wa kamiti ya IBC Erastus Ethekon aruga commission ya IBC irenda gwikithia ithurano njoroge cina wigerereki cina uma na ikurehe andu othe hamwe. Okay, yeah, that is good. All the hamwe wigerereki na uma nigetha ukihotwo ri ukahotwo na njira ile agire ntothi kuri andu akwa independent na marero go ikinyeria mweri 5 mweri 9 wa 5 ri mundu akorwa nianite ritwa riake na acoke aneane simbo ria kahothe ndio matiga ikona nominations ni matiga ikona nominations tondu already ni urarugama wita independent no ugikorwo thaici wikia maine gioteti ri na no hihi woigwa ni wahacwo ndukarugama na kio ri meri 3 tutathuranite ri ugakorwo umite meri 3 before yes taruko ngikona no menya nomination cigekwa atia nomination igataimithio kiama iria ciena hinya mwingi cikaga atiriri citaimithagia deadline irakinya ri ko ndo na kanya gakura tondu meri 3 mbere ya tuthuranite akokarugama independent tukorwo tuwi na date ici ni cia bata nigetha hatikagie ngararie gwikinya mweri 9 mweri wa 5 niguo twiga andu independent mukorwo muneanite IBC commissioner Annie Derito na niokaga guku uria niwe wikareire committee ya election operations said nominations for political party and independent candidates would be conducted between May 29th ginya June 11th. Icio ni nominations Githurano gikinyire Njoroge. Haiya gitire kuraihu. Githurano gikinyire. Mutihorere mandu aitu. Mugahuthira hinya wanyu githurano ini. Muthenya ukinyire uyu. Mwaka ucio gitari uri tugakorwo tukimenya ni amararugama na ciama iriku na nia. We urenda kurugama ri. Niwe ugetwarira maratathi taru Njoge ndungindu magutwarire acha we mwenyewe witware wabiciria ukero ni IBC witwarire maratathi we ni urarugama acha ni ndirarugama ona ni ndirarugama hangikinya handu ati ni gukagia ngucanio cia nomination ora turaiguire andu makiwa dinaiganira ona ituithanio within 10 days na mugatwara June 12 yes ikoro ituithanetio kugo by June 20 kana June 22 tugakorwo murikanitie na mundu rutanaiganira tandika hindi ya campaign ni ri hindi ya tukaigwa muhuyuko guku riu campaign iri ru official campaign period ni mweri 29 wa 5 29th March May ginya mweri 7 wa 8 riu ndio ni magatekirio muhuyuko guku bara hidio no thaisi gutire na campaign. Thaisi gutire campaign. Campaign ya ciko no cia karau. Yes. Yeah. Koguo angikonureka campaign cia 2027 na ti cia karau ni urahitia. Ukajiria mweri wa 5 ugithira itiguo. Mweri wa 5 ugithira. Mucirithania munene Martha Koome arauga atia guthoma na githungu na ni ndia rimwe kumuhoji no nyende kumuhoji Chief Justice Martha Koome urged the IBC to strictly enforce the Electoral Code of Conduct and crack down on political violence. Mundu gwitwo Ethekon ni urerwo ni mucirithania ni munene wa mucirithania munene mucirithania munene wa Martha Koome akakwira atire Ethekon chairman wa IBC utigire ati IBC ni yatabania ithurano njega cina wigiririki na andu marumire mutaratara wa githurano na weherie ngui na ngaheria cimana na githurano tarekethi na mbere na guthoma na githungu gitauragira maito me haria huruma if someone breaches the code of conduct mundu angiagarara watho wa githurano then you must disqualify them from participating in the general election tigai kureka nginya ona karugama mweheri iretwa ria register-ini yanyu. There is a growing trend of goonism in this country to silence opponents. Na kamutugo ko rumuno gariri kama wa ngoro nduri wa mwena wako ukenda kuhwana torahahithio one ni wona na no huthira kigo kiaga muno kuhahithio ni wona Chief Justice ni onete uguo yes ati akoro ndira go support ri ngakuhahithia eni we must reject it in totality. Ni kure kwa mundu angwararugama na kiama kina kana ni wa mwena munari areko earie na atekuingirirwo na atekuhinyiririo. Martha Koome questioned why politically linked protests often turn violent
while demonstrations by teachers and doctors remain peaceful. Niki gituma mirurungano ya andu aria ange honge iri gita honge cia arutani ke stikoragwo na ngahia na itikorwo na thina no cia atetire kana iri atongorio ni ateti karehe thina karehe bara yet hindi rarimu meka maandamano kana ndagitari ri ni mathikagiririo ni maiguagwo so koguo tonginya urute bara ni getho thikiririo one niguo chief justice yaroiga niki getuma maandamano mena siasa marehaga haro bururi ugachinwo bururi ugathukangio gukakua andu magakua yet kwena andu angi me mathina Kenya na nimekaga maandamano mao mathayo na makaiguo. Very good question. Naona Martha Koome na point hau. Yani she urged the commission to exercise its constitutional mandate without fear or favor. Inyu andu IBC murute wira uria wi wanyu uria muhetwo hinya ni gatiba mutekuigua guo na mutekwenderera mundu kanyanga inchi yako kwa nguvu na raha. Do not say your hands are tied. Ati ukaha mutu henyete moko manyu ni mohe. Exercise your mandate with courage. Nitaruta wira uria wi wanyu na ucamba na urume. Na kamuna na IBC Erastus Ethekon ri ni ararutire mukana kuri ateti kamutugo gaka ga gucokereria nyanake to intimidate opponents and guard votes kia kwa gitingiyo gia kwa gitikayo gureheana ke gureheana magitire githurano metau wira wa kurora githurano kana kura warikia gukia kura itigagwo moko-ini ma IEBC jorogete imagine atiriri na nitukwenda twiciria muno riu turugamite andu atano gite kia bunge ititaragirwo na gikanirirwo kuria gaikirio kuria igacoka riu akoka kwanirwo constituency kuria iratarirwo ri turi andu atano aria turugamite we ni woka na anaki akuigana rimwe nie ni ndoka na akoigana rimwe Karanja ni oka na igana rimwe Jago ni oka na anaki igana othe mena miuthi na maruhiu ndoka kugitira munene ndoka kugitira cia munene wakwa ugo tigo kwagiri niki gikoima hau ni ngui na bara kurenda atiriri Kamau na niguo aya maraiga watongoria ari maraiga Martha Koome na Ethekon maraiga atiriri Kamau warikia guikia kura yaku ri winuke nake mundu wa twanengera kura citu ri IBC utigirire kura ya mundu gutiri kura yora. Yes. Ethekon agathina mbere kuga atiriri we have seen a trend where politicians hire young boys and mobilize them to guard votes. It is really worrying. Kamumenyero koru muno ka ati atongoria ni ati atetiri maracaria anake ati akurangira kura no ndurare kindu kingikira no make ni undu ungithukia maundu maingi muno ma bururi uyu na ni wega twire ateti atiriri Njoroge tio ene Kenya Kenya ni ito ithuothe. Yes. Na Kenya kwa andu matenda kuigua siasa kuna andu matiganire no ateti matenda kuigua na mena haki ya guikara bururi uyu niguo bururi uyu ti wa ateti tu 30 page 12 you are kana tiguo uracira wega muno. Why do we urathi kurangira kura ni Kenya kwena andu magire kurangira tondu riu ri ungikirangira ri andu othe mundu angire tanjira taru MCA ona MCA twacaria andu marangire kwena MCA 1000 mararugama 1400 aria mangithurwo ni tigara mararugama ni 10,000 o mundu kena andu 500 iyo ni bara kana mundu 50 andu 50 ko ni gwakia bururi ni gucina ona karumu kaigi karia gatikoro gakenirwo githurano gatingiganira andu makiria 500 ko ni gucina bururi uyu andu aitu na bururi ni wabata ukira atetia na twina bata na andu aitu me muoyo na mena hinya nigetha makiroke guthukuma na muririkane atiriri uthamaki wa guku thi nduayagirwo njuguma amuti wa gutura ni wa ihinda inini na ateti mamenye ati kwari angi aya ti wa mbere kana muico mathukie thayo wa andu ona kwi makuire magietha ngumo kwi makuire makirwirira kindu gitaturaga no you fight for something that will even will not outlive you tuhe thayo tiga gutokoria ngori taru mundu wakwire akiari horo wa Hustler na Dynasty ri o Dynasty na Hustler ithe ndwathirire taru kwina one term na two term naguo ni ohedi ugathira niguo gwacoka ningi 2033 gukio ndungi tugutura turwaga nginya ri andu aitu ni undu wa siasa tuthie page 12 kama uri mwe bururi witu mundu na iguaga thai muno turwaga handu hatu ko hinyora tuhuthagira wa kurwira ateti niguo turwagira gwika maundu magatuteithia thutha-ini no na watetia yari are they for us kwanja ni makoro na bata na ithui tondu kama ungiuria ri andu amathie bunge ri mahitukagia matho ma ihenya maria maramateithia no manyu megutura maigagitwo kuu we nawe mwana inchi ri tondu hinya waku ko githurano-ini ri ugithurana ri ni wiyuragia urathura no uramuthura nike kana uguthura tu
Nĩ mwĩyũragia, nĩ mwĩ hinya ũrĩa mũheaga andũ aya. Njoroge. Ndakũhe hinya mĩaka 5 tuoge matua handũ-inĩ haku. Wĩ mũndũ wa bata mũno, koguo ngĩgũthura nĩ bati ndĩyũri ciũria nyingĩ mũno. Yes, itanoiga itanatiki harĩa. Uthi wĩyũrie mũndũ nĩ ndĩmũĩ. Mũndũ nĩ hana atĩa? Ndamũikiria kura nĩkĩ? Nĩ ahingagia ciĩranĩro. Na hau thutha rĩ, history yake hana atĩa? Nĩ mũndũ wa aina gani? Tondũ to gũthurana tu. Waneana wahe mũndũ hinya atuage matua marahutia mũtũrĩre waku. Kahinda ka mĩaka ĩngĩ 5. Yes. Ate mũndũ ũcio na hinya wa gũtua itua rĩa bara, itua rĩa thibitarĩ, itua rĩa irio cikuma mbia cigana, itua rĩa mabataraitha, itua, yani maũndũ marĩa mothe matũhutagia, wanengera mũndũ ũcio hinya agagũtuĩre itua. Nĩ wĩciragia ũkĩmũthura nĩ ũcio ũrathura. Haya, page 12 rĩ. Na nĩkĩ gĩtũmaga tũthuranagwo mũthuri ũcio tũkanji kũnegena? Ona ndweterere katwĩkũra. Tũthuranagwo mũthuri ũcio tũkanji kũhũra. Ona ndweterere rũciũ. Gĩthurano gĩtĩ kĩa rũciũ mweri 10 wa August. Tamenya nĩ tũrĩtiga itherũ hĩndĩ ya gĩthurano. Nĩ tũrĩtiga itherũ tũgĩthurana. Mũndũ nĩathiaga wacha gũikia kura ũkamba kwĩyũria, mũndũ nĩ ona ũkamba kwĩyũria ta wiki ĩyo ngima ya mbere gĩthurano rĩ ũgebanga ũkoria ndathi gũthura Kamau no Kamau etĩkĩtie kĩ Kamau aragia atĩa Kamau ahana atĩa Kamau mĩtugo yake ana kabere hana atĩa to gũthiĩ wĩkĩrĩte tiki niĩ ndirenda tũgathiĩ gũthurũkwo mũndũ rĩrĩa tũgathiĩ gũthurana ũthiĩ ũgathurane ndũgathiĩ atĩ ndathi kweheria ng'ania wathiĩ gathura mũndũ na nĩ tũkwenda rĩrĩ Njoroge ona ithuĩ gũkũ tũrehe andũ mũndũ tararũgama but mũndũ ũngĩthomithia andũ mũtongoria nũ ũtongoria nĩkĩ ya nĩgetha tũtuĩke empowered gũthiĩ tũgĩtua itua rĩu rĩ tũkorwo twĩna kaũgĩ gakomenya tumĩte hata bũrũri twĩha na tũrenda gũthikwo na nũ ũngĩtũtwara kũu tũrenda gũthiĩ iyo na tuone mũndũ ũngĩhota gũteithia ku analyze nginya character ya mũndũ ĩnĩ ĩtiguo tondũ kaingĩ tũthuraga mũndũ tũkamenya nĩ mũũru tũmũthurĩte na tweherie marĩtwa ma andũ tũrore mũndũ na ũmũndũ tadie page 12 wanyita urore mũndũ na ũmũndũ wake tambe weherie rĩtwa rĩa mũndũ na kũrĩa oimĩte nĩ ũranjirie nĩ ũrahotire gũtigithũkania mũndũ na maũndũ yes rĩu niĩ mũndũ haha na maũndũ haha very good so rĩu nĩwe Kamau tũtaka gũthitũkania mũndũ na maũndũ ũthuranaga nĩ ũndũ wa mũndũ kana nĩ ũndũ wa maũndũ ũgathiĩ gũikia kura nĩ ũndũ wa mũndũ kana nĩ ũndũ wa maũndũ maũndũ nĩ issues yes issues mũndũ nĩ personality na maũndũ tũgũtũra namo believe you me mũndũ nĩ ekaga atĩa nĩ eheraga no mũndũ nĩ athiaga maũndũ matithiraga maũndũ ona ta tũrĩ tũthiũrũkĩrio nĩ maũndũ tauga hena oxygen nĩ ũramĩona na maitho maũndũ mũrore maũndũ marĩa mamũhutagia page 12 rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau anene a mathukuru ithe matirĩ na mũcama na kĩgomano kũrĩa Mombatha marauga atĩrĩrĩ a mathukuru ma secondary nĩ mekũregana na ũhoro ũcio kana ũhoro ũcio thirikari irenda kũrehe wa rĩrĩ wa kuga atĩ tũkorwo na uniform ĩhanaine nĩ marega mogo cukuru ikare na uniform yayo nĩ taguo marenda atĩ nĩgetha cukuru retain kĩndũ kĩrĩa twana gĩthũngũ identity thukuru imenyekanaga area uniform nĩ ya Gathirimu Girls area uniform nĩ ya Ikino Boys nĩ aroretwo Ikino ĩtagwo William Ngiro Gĩtaũ Secondary School Ngiro Nyiro William Ngiro Gĩtaũ William Ngiro Gĩtaũ arĩa mũndũ kĩũmbe aca nĩ ya mũingĩ tiwe wake meanjĩrĩirie tondũ arĩ ndakĩruta wĩra poster nĩ ũrĩa no aririkana William Ngiro Gĩtaũ ĩyo nĩ thukuru ya nene Ikino no nĩ ya mũingĩ ti ya mũndũ na nĩ tugĩte maita maingĩ nĩ tũgwetha Willy Kuria mũnene wa Kesha kĩama gĩkĩ arauga atĩrĩrĩ tigai kugaga uniform ĩ goro uniform itirĩ goro tondũ nona uniform ya boys ya mwana wa kahĩa kĩrĩ 9,500 in fact ona uniform ĩrĩa igoro nĩ ya kairĩtu tondũ nĩ ya 10,000 kĩũria 10,000 nĩ nyingĩ na nĩ nyinyi kũringana nũ kama uko mũndũ nongerwo nĩ ya 1,000 ĩna goro koguo kĩndũ ta thogora gĩũko relative ũkiuga kĩndũ kĩna goro kana kĩna raithi rĩ ũrore andũ arĩa ũrarĩria nĩa tondũ okorwo nĩ 9,000 nĩ raithi kũrĩ mũndũ wĩna mũcara mũnene 9,000 nĩ goro kwĩ mũndũ tarĩ kĩndũ kuria araugire ti goro 9,500 nĩ goro nĩ ũkũgũra nĩ gũkũringana nũ agacoka akauga atĩrĩrĩ mũmenye bũrũri witũ rĩ rĩera rĩtihanaine kũndũ guothe tauga kũndũ kwĩ heho mũno mendagwo magekĩra ciana igekĩra nguo nditũ he kũndũ kwĩ rugarĩ matekĩraga nguo nditũ atĩ nĩ maraiga he kĩndũ kĩmwe gĩkwamba gũthira nĩ mekũ weekend discipline tondũ rĩrĩ Kamau aiko uniform nĩ hanaine ndũkũmenya kaĩ wa thukuru ĩrĩkũ
anyita ciana ciothe cingĩthiĩ ciĩke ũndũ rĩ no menya rĩu thaa ici kana kangĩka waganu bara rĩ kena uniform rĩ nĩ ũkũmenya kana nĩ thukuru na so it will be very easy to trace no thutha tũhanaine rĩ agacoka akauga nĩ ũndũ wa rĩera gũkorwo rĩ tofauti rĩ ciana itingĩkĩra nguo ihanaine kana itumĩtwo ngora ĩmwe tondũ tarĩu mwana wa Nyandarũa rĩ na mwana wa Makueni rĩ matingĩkĩra nguo ndigwĩciria nĩ kũhananio kũrahananagia ũguo kũrahananagia rangi kũrarĩ kana nĩ nginya ngora nĩ ngora ngora itingĩkĩhanana tondũ ya Nyandarũa no gũthire double gwitũ Njoroge ndingĩthi na bethi ya Mombatha nĩ ũmenye ũrabatara bethi Mombasa no ũthiĩ ũguo wĩigĩrĩire tauro njohero no gũkũ kũrĩa rũgongo gwitũ ndũngĩthiĩ ũguo kũrĩa ũrendwo nginya wĩkĩre kĩrĩa rĩu maraiga atĩrĩrĩ ĩkũ weekend ĩkwerwo kĩrĩa gĩtagwo institutional identity gwĩ thukuru ciendete nĩ ũndũ wa rangi ũrĩa ciĩkĩraga ti mũndũ nena uniform ũyũ akaigua nginya ena identity ya cukuru to tarĩu rĩ na ndĩrenda kũheana na gĩtĩo kĩnene rĩ tarĩu mũndũ thomagĩra national school nĩyo cluster 1 aikoyo kĩrĩa uniform ĩhanaine na mũndũ ũrathomera thukuru ya day school ya hau hao gĩcagi na ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene rĩ nĩ kũigua hena kĩndũ kĩaga kĩretwo rĩrĩ institutional identity kĩrĩa gĩa batarĩ nĩ kĩrĩa ũkainũka nakĩo kĩrĩa mwana akaruta thukuru nĩ ũguo ũrĩa akama mũndũ high school mĩaka ĩyo enarĩ onaga ta egũtũra thukuru ĩyo nguo icio rĩ tarĩu nĩ tũciĩkĩraga aca nderagwo atĩrĩrĩ Kamau nĩ ũgekwo atĩ nĩ maku nĩ ũgokĩrio nĩ maku tareke tuone kaũndũ ka mwanya mũno ge CBE Connect page 3 mũthenya ta wa mũthĩ 1951 mũthenya ta wa mũthĩ nĩguo TV ya rangi yokire yambĩrĩirie color television broadcast begin mũthenya ta wa mũthĩ 1951 how many years ago 75 years ago no ku Kenya yakinyire 78 nĩguo TV ya mbere yakirio kũ nĩ rũraya kũrĩa New York imagine United States of America na TV ya CNN CBS CBS broadcast of June 25 1951 mbere ya ũguo gwakoragwo TV cia black na white mwĩroreri rĩu maũndũ ma TV nĩ macenjetie mũno kuma hĩndĩ ĩyo today broadcast travel through satellite cable fiber mobile data and live streamings tarĩu thikũ ici rĩ no wone mũbira thimũ-inĩ no wone tũkĩmũramũra magathĩti wĩ thimũ-inĩ wĩ ngari-inĩ wĩ wabici wĩ mũgũnda wĩ harĩa hothe ũrĩ arabu TV gĩũka smart TV kĩũria no imire wĩroreire mũbira na TV ya black na white nĩ ndaregire gũthiĩ kuona mũbira nĩ kũndũ twathiaga kuona mũbira tondũ ithuĩ tiakĩrĩ na TV rĩu ndathiaga kuona kwa mũndũ na karegetwo ka Great Wall na rĩu rĩ no nginya ũmenye uniform ũrĩa ihana nigetha imwe yakoragwo ĩ daka na ĩngĩ yakorwo ĩ slightly daka rĩu ũgakorwo rĩu nigetha ũhote gũtigithũkania timu na TV ĩyo rĩ nĩ ndĩ mũndũ na TV icio ciarĩ nini hĩndĩ tuonaga ĩ nene no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ gũcenjetie mũno no ũthĩcenjetie rĩ no guo na wathani wagĩrĩirwo ũgathiĩ ũgĩcenjagia ona ithuĩ kũrĩa matũũra-inĩ tũgathiĩ tũgĩcenjagia tũgathiĩ twehereirie ũrimũ wa tene meciria mokingitaru yani tũgathiĩ ona ithuĩ tũgĩcenjagia ũrĩa thĩ ĩracenjia kana tiguo tekinoronjĩ nĩ ĩcenjetie ona ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcenjia tũkorwo twĩna maica megega tũraikara megega tũrarĩa wegega ona mwĩcirĩrie ona ithuĩ tũgũthiĩ tũgĩcenjagia na tekinoronjĩ mĩarĩrie itũ thiriti mĩkĩre ya maũndũ mĩtugo kana tiguo nĩ tũracenjia kweri amwe tarĩ gũcoka tũracoka na thutha in terms ya nginya rĩrĩ mĩkĩre ya maũndũ ũngĩakorire tarĩu ũhoro wa irumi nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo thirĩte tondũ ũraruma mũndũ na ndũgũtuĩka kĩrũ wa mũruma ndũgũtuĩka kĩo ũhoro wa mũndũ mũgima kũrũgama kanitha-inĩ kũrumanĩra kuo ĩkwaria mĩario ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ ona ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũcenjia ona ũrĩa tekinoronjĩ mĩtugo itũ nayo ĩgacenjia tarĩu tekinoronjĩ yagĩrĩire gũtũteithia gũikarania wegega makĩria kwendana makĩria na kũhota kũsolve mathĩna marĩa maitũ me hakuhĩ tondũ twĩna tekinoronjĩ tondũ tene nĩ ũngĩabocirwo gũthiĩ thabarĩ thaa ici wĩ handũ na mũndũ kana no ũhote gũkinyĩra nginya mũndũ wĩ Amerika atĩ nĩ ũgũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ ũgakora andũ mena mĩtugo Stone Age ona tiga matũũra-inĩ ona nĩ gũthiĩ social media ũgakora mũndũ kĩndũ kĩrĩa oĩ kwandĩka mũno na ngĩrwo arore maita marĩa anandĩka nĩ kũrumana irumi rĩrĩ atakarĩa kana inũkĩrie ciana kana ikie ikũmbĩ kaingĩ rĩu ũngĩruma mũndũ rĩ nĩguo njĩũragia rĩ mũndũ agunĩkaga na kĩ arumana baida ĩkoragwo kĩ ngũthomithie kaũndũ ndathomire handũ toti gũthoma njoe karamu na karatathi tondũ nĩ nyenda kwandĩka ngĩthomithio kama mũndũ angĩũka na kĩheo gũkũhe rĩ oke na kĩheo oka gũkũhe wĩta Kamau rĩ
urege gukioya ri kiheo kiu gitigagwo nau githiaga no cio gukite nakio koguo mundu ayoka gukuruma ri urege kwamukira irumi ri citigagwo nau nake koguo mundu ayoka gwite ngui ri urege gwitikira ri ngui yatigwo nau na cio gukite nayo no na kaundu kangi nguongerera kenyongerere handu ndathomire kira kirakaragia mundu ri tigwetwo ngui ni gwiciria ngui niki ni gwiciria kiu wa wetwo koguo mundu arakaraga ni meciria make meciria maku ugureciria nimo makurakaragia ti uri urumirwo acha ona ndiacukirira ona thina ungi twinaguo nona ni wetwo ngui for example no arumo tawuthira ngui tondu ngui ti njoru by the ngui ti njoru ungimirora na njira njagai ugitwo ngui murata uria waku muno wa nyamu he mundu ona kama wala neti ungimwira ngui akwira ngui ni client hariwe koguo no ngimwira kama wa ngui ndagirakara tondu client ungikama thafu mana ihenya ri hindi ya mundu arakuruma ri akoragwo na irumi icio na thiini ni mundu arumo uria aiguaga riu arenda muhanane tondu misery loves company muhanane mutangike hamwe mukone thina inyueri mutuike kambuni imwe na niwe wina thina tiwe na revenge ira nene ugika ya kuri mundu ni kwa kuhana take arabu ndu ngenderirwo ri na ninyonete andu aya amwe maido niguo mekaga ri ungirumwo ri kiu wetwo ri takihemberie taru mundu angigwita nguire mwire inde tondu ndi urume na I'm a man's best friend ona tarondo positive wakiwetwo no amuma hinya tauri twanjiriri guko ngiuka TV ni ri tondu ndionetwo TV ni handu ri guko niguo kwa mbere ri ndanjiria he mundu aje kai we muiru atia ndikane ndanjigwe uru ngikiuga uyu ni rangi wa mbeca so ungikarumo tagarura kiundu kiu mwana waku to advantage ni kama ngithie ndore social media tondu ngithia kuona tondu ona niyo ngithomeire nyone ni kuruma no rumanaga ri wa mbere kiria njikaga ri level ira ndirakuhete na gitio kiria ngoragwo nguhete ri ni githiraga tondu ni no warie undu utekurumana na uiguo no warie undu utekuruma mundu uri ungi no kinyia report no uthie na kaingi ungikora mundu rarumana ri ni mundu utari na riri ni mundu ena low self esteem ona yena katumathina twake we mwenyewe ndehete gitio ni twerenda go project no ngicoka ukinyire ka history gake ri kurerwo gwake kwari na thina ureri-ini wake hari na thina arafu kwanja na ni wekaga ni kurehe ndeto ici ri ni tukwenda tunagire kanwa ithige he ciugo cia gikuyu citarekagio uguo he ciugo cia no nyita tau ni njoroge nawe ni na tukiaria ri he undu tungirana no hangi uka baba itu haha ri kana mami witu ri ni ngutiga itiguo hangi uka ciana kiria ri yani he ciugo gikukirana na marika ino ria mu jokete makuigwa andu makirekia ciugo kinya social media icio ngarigwo gaconoka shwari niki ni ciugo itaiguaga ikiugo ati ni ukiuwe no tigia kuthige kirekagio uguo na njira acha rugama karatathi namba 18 tondu atatini mugucenjia inywe macokete gukameka kaundu makagataraca ri ritwa riake bicha yake very good kari kaundu ndeganaga nako ni makanio ni EACC tareke thomena githungu taura njoroge ni njigo taura the EACC has warned that politicians who praise their names haya EACC ni ruhonge rwa kuhurana ungumania guku bururi-ini ni rwaiga atiriri aiko we muteti wikiraga ritwa riaku haria waruta wira ri portrait kana wikira mbica yaku ri or political symbols kana wikire kiria ribo ya kiama kana ruri rwa kiama kiria ukoragwo ri on taxpayer funded projects na project ino ti yaku mundu kiumbe ni ria irihetwo na igoti ria regagwo a Kenya ri you risk prosecution and possible disqualification from elections no ufutwo no uthitangwo na no ugirio ukarugama rita ringi na munyiti ogwa ate indo cia muingi ti cia kuhuthirwo ni mundu go promote his political ambitions taruka maundu gucoka gweka ogwo wathi kuria Ngogoyo county ndamihuthira ugathi ugekira mbica hau ya Kamau akang'ethe ekirite kanyamu tena twake twa moko twina ready twa Kenyan kau wezoka hario kandika atiriri Ngogoyo cares ne mwakani wateti no ungihuthira mbeca ciaku cia muhuko uthi wiki ogwo ndugiritio no angoro ni mbeca iria urengete andu kana andu marengetwo igoti ona ni uguthitangwo ni murato kuwa wana very good na ni murato huthira uru niguo ndona mukiro haha ni mundu retwo Jesse Karanja People's Power Watch watchman chairman describe the practice as unethical and demeaning to taxpayers. Ona tiko ugo kwa jokoraga atiriri Kamau na ndira kuthira Ngogoyo County. Ngogoyo County ugakora atiri Ngogoyo County
kiria arenda gwika ni barabara irathondeka kana ni gacedi aka gacedi iraka kariri kando boda boda for example haya ugakora atiriri kiria weka ni kinini gukira mbica yaku nona kimbica gyakwa nikio kinene hau ni gukira project yo yenyewe yes mabillboard marekira banners posters na signposts it must stop na ndukana huthire mbeca cia muingi pesa serikali pesa mwananchi yes kwa bararia ati this school was inaugurated by kwaja ru thina ru ukagira riri Kamau kundu kuria gukoragwo ati o mwaka ni gucenjagio MP kana gwacenjio governor kana gwacenjio kana ogithura ni kuracenjio ri tugitura oguo iri ukageka igiriro ya kuiguru heka ndukega muno hakarerwo ni mundu retwo riri by the tathikiriria Laban Omusudi Omusudi akuga atia Nakuru based activist aguthite haha ari ngitereke guthomere Omusudi arauga atia he argued arauga that public projects belong to taxpayers. Ni mifango ya kana projects ya thirikari kana projects ya muingire cikoro cia aikia akura and should not be presented as personal achievements of elected leaders. Na ndukanjire ati tondu ni twaguthura ati undu cio wikite ri ati ni undu wa bata ni undu munene ati ni achieve ki undu kinene tutureko tukugocaga wathuria bia cia mungi gwa kabara na gwa kabara ni wira waku yes nikio hari muthure. By the way, I'll never praise these leaders. I thought arekire kaundu. Yes. Arekire na bia citu. Kira mi ararimire gwake. Ati aramire harekira. Acha. Onare makire ri ni wira wa marutaga wira uria bahetwo ni muingi. No ari muthure. Atiri ukimuthura ri respect geka giatia. Ni harathi. Ni harathi. Tuge guthura utuike tuge president ri. Ithe ndo aturite mare urathi gwika. Yes. Icio ti personal achievement ne bia cia muingi wahuthira ona go we mungethaniro twagwita ha wa articulate maundu mega tutira ku worship yes tondu uguo niguo wira waku you are not doing us a favor I agree ate tumundu ate mwene ndekiriona kawathuri tugeke atia that's a good point mundu cio etaro Omusudi Omusudi geitheka Laban Omusudi Nakuru based activist Omusudi salimika sana ati ni mwana ni ndamurehera laboratory na bia ciaku ti favoratuika ningire kawathuri tugeke atia ni mwamenya ni ndakire parapara ukire marami gwaku thie page 23 turikie nigetha tucoke na gatheti ya The Standard page 23 hau kiandari hare kada biu meri ni cianjitie kuhituka haria hegwitwo riri nona haria hegwitwo Strait of Hormuz andu ni majia meri ni cianjia kuhituka neguo na meri cikonja kuhituka ri hatikiri undu ungi ri biacara itia kihinguka maguta mati ukigea raithi maguta ri tutigugitwara ora gutuika imwe ri ni irarangirwo ni ruhonge rwa kiria neguo ruhonge ruriko rwa UN United Nations koguo meri cikonja kuhituka ri thirikari mutikae gwatie maguta no nginya meke atia matigwaga uguo acha andu marakigi mweri 15 mweri 15 ruti thaa ici mweri 15 hihi tukiroka githurano gia karauri ni tukenda kuigua maguta mago atia githurano ne gekuhiriria gia karauri mweri 15 mweri 16 katokinyia yo hau mweri wenjari wiroragirwo tabe tukire tugicokereria ri ni ugutwira uria bangite nigukwira aya asante banga inoro riu no gubanga rucini mwina masi uria mugutwira niguo tugwika sawa aya okay